Nduthi yakwa ya kireki tondũ marenja kĩoro rĩ, o rĩ yuma kwĩ makanika rĩ, ĩreka atĩa nduthi ĩno? Nĩguo ndĩraturwo nginya nĩ kũgũrũ rĩ, mwĩrĩ wakwa ũhote kũrora nĩkĩ kĩna thĩna. Injini ũyũ wakwa nĩ injini mwega, injini mwega, rĩu waya ici Ngai mwathani, anjĩra nĩ irahũra mũndũ ũcio. Ahota hau nĩ hekumanĩte, ona ndamĩcenjia nginya ũiro, tiga njigue kana nĩ ĩkuoya, yahota kuoya ambe ndute nginya ngia. Ah, kanyamũ nĩ kega kanje kaigue cumbĩ Nĩ gũkũra biũ. Kanyamũ nĩ kega wenda kũmenya gũtwarithia nduthi ta mũthee gakuhĩ Betans Driving School of Business Studies tũragũbundithia gũtwara ngari ũkamenya kũhũra scrabble ta mũthee gakuhĩ customer ũkanyua Karoho. Mwĩroreri wakwa niĩ njĩtagwo Mũthee Gakuhĩ, ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega, ũthiĩ harĩa YouTube search Mũthee Gakuhĩ na ũ subscribe, Facebook nĩ Mũthee Gakuhĩ, ũ follow na ũ like page ĩyo, na Ngai wa mwanya aromũrathima.